Andũ a Mount Kenya nĩ maroririo. Amarathi nye maroria. Gĩtĩ gĩkĩ mũkwenda kĩneo. Okay. Andũ a Mount Kenya andũ anye marauga nĩ gĩthi kĩneo Recho. Gĩtigũkĩa. Gĩtigũkĩa. Akoni moikata Gachagua. Thiĩ mũkĩne Recho Ruto. Are we together? Kũ thiĩ kwaria ũru. Rĩu rĩ. Nĩkĩ mwatwĩra Gachagua ĩkĩte? Akoni mũtingĩtwĩra nĩ eka no ũrĩ. Na nĩtwathiĩ nginya bunge tuona hatirĩ ũndũ. Mũndũ ũkũhũra nginya metha makĩaria na mũnene. Rĩu rĩ. Kana we ndũnaigua ũguo we? Nĩkĩo gũta he charges te ũratwarirwo. Icio nĩ iraigua. He charges te ũraiguire bunge. Charges icio mwarathomagĩra Gachagua rĩ. He charges te ũraiguire akũtha metha. Hatirarĩ. Are you together? Nĩkĩo maraugire tondũ ici mwatwĩra nĩ cia maheni ciothe rĩ. Na deputy twamũthikĩrĩria thĩ mũneo. Kũrĩa mareciragia no maneo Kithure Kindiki. Mathiĩ maya mwĩrire nĩ Charles Ruto. Na mwariguo. Kana wigagĩre gĩtĩ kĩu kĩa deputy rĩ igagĩrĩra magũrũ. Mai Ruto igagĩrĩra magũrũ. Ikarĩ ũguo. Ndakorwo ũguo nĩ ũndũ wake. Nĩ thoni mũgĩkũyũ ũrĩa ũkuoya gĩtĩ kĩu. Yani atĩ wĩ haha nja Njigwe Maina nĩ athĩnjwo. Are we together? No rĩu majuice we igira thakame nĩ wekĩrwo gĩkombe. Ikĩro kanywe thakame ya mũrũ wa thogu. That is what Kikuza. Yani gĩkũkĩra reduce to nothing. Mugiro atĩ niĩ Gachagua Maina twana haha. Nĩ ũraigua nda support Gachagua Maina. No nĩ weroreire parliament. Hathi horo wa Gachagua. Na nĩkĩo ndĩrariu nginya ũrahe kĩa Mount Kenya yake tondũ Kindiki ũcio Icũng'wa ũcio Karũngo Kang'ata ũcio Waigũrũ ũcio mambe meyũrie kana no mahote gũ pronounce rĩtwa Raila. Akome kuga Raila. Mamenye nĩo marahũ. Nĩo marahũrwo tondũ nĩguo parliament gwakĩrirwo. The community that cannot pronounce the word Raila inasemaga Raila. We will know that this Kenya is not you. Alafu Maina mũndũ ũcio aigire thakame oĩ kombe gĩa thakame ya Gachagua ũnyue nĩ ũndũ wa mbia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gĩtĩ we mũrume na ndakwĩra o Maina tondũ me I know our people na niĩ ndigũkwenda mũno Azimio I know our people gũtirĩ kĩndũ gitũ andũ aitũ mathũra the such kind of betrayal either Kindiki ũcio ĩ Waigũrũ ũcio ĩ Icũng'wa ũcio ĩ egũtũra amenetwo nĩ Agĩkũyũ nginya gũkua gwake. Are we together? Tondũ ti Gachagua ũrarutwo atĩ herobu ciana cia cukuru. Nĩ morauria kana nĩ insight ra insight. Niĩ ndake insight yo eti andũ maraugaga. Nĩ menya rĩu rĩ niĩ ndayũka haha rĩ. We nĩronire nyamũ icio kana ndũnona. Nĩronire kana ndũnona. Nĩguo tukiuga atĩrĩrĩ citirakĩrĩ kuo. Nĩ maũndũ ndakĩigĩrĩra. Koguo yani okorwo ti Gachagua nĩ gĩikare. Maina nginya kĩoni wa Jubilee na nĩ nginya matigwanaga na Gachagua matira. Ona mathara makiria mũno. Ona matha. Tondũ matha mũgĩ nginya matha ũcio mataiguanaga Gachagua tũngĩmahingĩra gũkũ matha na Gachagua nĩ madinana. Araugire gĩtĩ kĩu twehererie. Tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya haha ti ũhoro wa gĩtĩ atĩ kĩneong'ania. Are we together? Nĩ kuona aronire Gachagua rĩ nĩ akinyaga handũ Gachagua ti mwega reke twarie ma. Niĩ ndĩrahe na Ibasha kũrũĩra andũ a Dabibi. No anyonire na ngĩrehe mawakiri maingĩ mũno kũrĩ na makĩmarũĩra tũhũ mawakiri makĩria ya 50 the senior ones na mũndũ ũcio wa Naivasha at least ũkĩhore Gachagua ndaririe no reke twarie ma haha mũndũ wothe ũraikia maitho gabere na amĩa ti Gachagua Ruto ona no we Waigũrũ ũcio tondũ nĩ amĩa Waigũrũ yuraga ĩkĩaga ndakaria arĩa arĩthia akua maĩ ma Mount Kenya meko kero yo fairo ya devolution yeko ya NYS mutirehe fairo mũigĩrĩre metha-inĩ. Are you together? Ũheskuria nĩ mũrata wakwa. Wanyina? Athi akwaria. Ũgĩhe kĩndũ kĩraigĩrĩrwo metha. Eka fairo karagucio. Eka fairo karaga. Mutirehe fairo. Nĩ wanyita? Kindiki ekirwo hau. Rĩu nĩ hĩndĩ mwakira. Are you together? No ũyũ nĩ arathia mũkaigua ona rĩu ona Agĩkũyũ nĩ mabatie gũkena mũno. Atĩ he mũndũ ũrathia kana tangĩgũtha kĩ? Metha. Angĩgũtha metha. Aragũtha metha nĩkĩ? Tondũ he ũndũ aigua tarathi kĩ? Wega. Na nĩkĩo raigua auga mũrima mũcuguze mũri ĩkai maũndũ marĩa mangĩ mũno no mũtikahutie kĩ na no ngũthe kĩ metha no ngũthe metha no agũcukĩrwo ũhoro wĩgiĩ metha nĩkĩ maybe mũheshimiwa okay agũcukĩrwo ũhoro wĩgiĩ kũringa metha nĩkĩ na president nĩ atwĩrĩte kwĩ hĩndĩ aiguĩte ta angĩcamũra mũndũ rũhĩ ona ti metha nĩ ũkũririkana nĩ waririkana he hĩndĩ atwĩrĩte aiguĩte no agũthe mũnene wake rũhĩ mũnene wake amũgũthe rũhĩ no mũnene ũcio wake akwenda amũtigĩra kĩ amũtigĩra Ngai you know Gachagua rĩ tutimwendete ona ithuĩ waigua ũguo no nĩ hakinya handũ ũkarora harĩa mwahatĩkwo ta rũrĩrĩ nĩ kĩrimũ kĩrĩkũ mwĩna kĩo kĩngĩũkĩra kiuge nĩ ndarega
na kile magitikahutio tondu ni maruri no atindikwo ka andu acio othe mugwanja maragwetwo anjia na waiguru anjia kidiki anjiao he mundu nginya tiga kugutha metha he mundu ngihutia metha kana ucio ni mundu akorwo ni akajua ngakero sema Raila auga Raila toka tabatige maina reke ngwire hari undu tugaga ona wekwo uru ona Jesu ambirwo muti iguru na aria mamwambire ri no ajokirie akiuga atiri oera andu aya matikumenyaga ki uria mareka rita ria muico riu andu acio nio macokaga gwika atia ona muici uria wambirwo muti iguru ri egutikire muici wambirwo na Jesu ni uria ndiraigire ira guneana giti ni kuruirwo kirwagirwo na tutingikorwo ati ni twahuthirirwo kuona thirikari thwariga yanyitwo ngui citu cirikithanio nicio irariana cie ngui citu ikiriana ri na ithuire ona tutinaheo mara ona ri tugakimiri kana tugakiheo mutwe no tungirute thubu ona angikorwo ndukiri kindu ni mai riu wagirirwo ni gwika atiriri ona gugithiaga uria kuri thiiri wa mbere ona uhuritwo ri ndugakuete withi ndugakue withi tondu kiria twarwagira ona agreement icio ciothe ri hari na giti kiu as part of the bargain ku kana giguikarirwo ni kanyau kana giguikarirwo ni no gikorwo kina kanyau gaki kama uti Kenya gwagithiura kuri githii no ngwire atiriri mundu uria wina kibarwa kinene muno ni Gachagua kiria kiritu Gachagua wona ruga haha no yothe aturaga acaragia kingship it will be automatic majuzi igatiriri weri ari wa Azimio na igana ndari auga mukono no riu ni akite atia nio Jesu atangiambirwo atangikirirwo kiria utire mundu ukimurumagirira na twamurumirire tondu aku acokeka atia ariuka ogethoma the 3 days on the cross rona tamaramuhe kanya ndagike no nginya akue acokeke atia ariuke formula ya gukua na kuriuka ri niyo ri turajaria tondu wona aku acoke ariuke ri majuici ndakoria kiuria ni ari ona hena murumiriri wake tondu ndagike yothe tiga turareheirwo maundu maya ri tondu tiga kurokire impeachment no rarumagirira Gachagua no uramenya ni kwa guthaigwo metha no uramenya ni kureka atigire nyamwire twaremirwo ni gwika hindi ya Uhuru Kenyatta ya guthondeka ati who's next riu niguo gwika atia no nake no nginya na nigetha ahote gwika uguo ri the first thing yagirirwo ni gwika ri na no waigua haha kirwo ngatheti-ini ri ni kwamba kweherera nigetha ndugakue ugacoke ugastirete ja kweherera urenda kuga atia kweherera ni kuga atiriri waigua ndakwira atiriri already haha rero ngatheti nginya benefit ni kwaga iraga resign na ngwire igoti-ini ri tondu ikiria twihoko mundu eria mwihoko senate ona ndiraiguire nginya andu ange makiuga atiriri atiriu nie nona riu nie ndina gite fulani ndigwenda gwika ati na nikio raigua majuzi agikwira atiriri ona wathi senate ni bunge na bunge no ri rais arugamaga na kiama nigetha ahote go control maundu kana tiguo na kiama kiria kirathana ni kiriku ni UDA na riu giaje kanyithana na ki so ona ungitwara charges iriko itigwika ati koguo riu kiria wagirio ni gwika ri ni kindu kiria Hitler aregire gwika Hitler erirwo atiri retreat na kia kiuga retreat no surrender some retreatment ni tactical nigetha ndugekirwo ruri rwa riri ndugekirwo ruri ati ndukaruga maringi ta Sonko kana ndukanaruga maringi ta Waititu na nituragubatara rucio tari gukirora andu acio othe na majuzi ni eka wega urore andu aria maratarwo ri arume aria me hau no unginyita ruriri arurehe uguo arutware arure ruthie mbere Gachagua ngehera hatiri age impicho niguo uguo kiria twagirirwo ni gwika gwetiria wona tuona uria senate iguthie ni twambe tuge atiriri kwigitari tiki kwiguita tiguaya ndungimbe process ucoke resign igithie guthira koguo urenda kumwira ndagathira ucio kana etwo senate reke ngwire Gachagua agirirwo ni guthie na arumire kiria gitagwo we ni turuthi bumani ni maundu maria mothe mekikite tondu kuinuka urainuka na waigua ni urainukio ri tell Kenyans warikia kwira Kenyans ri rucio rungine magwika Jesu aigire ati nie mwana wa mwathani andu majokire kumenya kwagia nduma agicoka makiona kwagia githingithia riu ndagika ino siasa-ini no riri orende gukugia nduma gucoke kugia githingithia gucoke
mwana wa mathera ri ariuke na ekuriuka kurigana na uria ekuhund situation iria twinayo currently no agaboro ke matha makoni mainekereria no ekuriuma juice wina ndagika second 30 ungicihuthira atia ruriri rwa Mount Kenya na ngiariria andu aitu a Mount Kenya ri ni irima twaingirire ni tutige kwenja ni tucoke thutha makinya meri mathatu to muhaka 2027 tugakorwo na president kana deputy no tukagire tucoke thutha tu hanini tugerie kweheria ndamathia ici turorete iguru tondu ndakwira by 2027 yaruga hau 2032 uguo raigwa makiuga tari ngano ati mweterere another 50 years hau niho murore ni hau murorete andu aitu tucoke makinya meri thutha twibange na tutigabange twanireire tondu mundu ya twinake ahuthagira mbia na gutire ruriri rukoroku rukera rwa gikuyu thengathe maina korwo ndi mukoroku umuthi ndirakwira u mweri umwe muthiru ndanaigirwo milioni 2 metha-ini na je na nikua kindiki kindiki niwe mwisho gemera nie undu itetikiti ona ingitura ndingihota atia tondu maisha maya maina ko tigetie miaka igana wehere thino ya ukehera ati warumirire mbia muturire waku maina ndanathie na ibasha kurira andu ana ibasha nundu wa migunda ngatumirwo message utuko ukipatikana na ibasha I'm telling you utarara ndani na still I go because of our people maina gacagua ucio turauga ndakwira ni ndida no andu aitu tha ici tigacagua murarugama nake na ndirenda gacagua tigacagua ndamwira muthi murore clip ya National Assembly moje ni hagacaguario na Senate ndamwira mukeonera gacagua no akainuka Senate thank you second that number 1 ni kwaje gikuyu through kiama na Kikuyu Council of Elders andu acieri na religious leaders aria itume kuria iguru macoke haria marore haria twatereire muriha macokanirire Kikuyu Council of Elders kiama na andu a makanitha maikare thi agikuyu maikare thi number 2 o andu acio macoke kwi president mathi gwi president ndumiriri ya mugikuyu kuma gwi president mathie mamwire atiriri uria haria turorete na haria turona turi sometimes ni wega ku negotiate tondu waga ku negotiate ri andu amangikara na arabu ri the other thing tutikagure guoya politically ri ungigura guoya ni weka atia ni wathira na mbaya muico andu aria mari ateti atene he mundu witagwo haria andu aria metagwo governor Kabogo waririgana Kabogo andu acio macoke moke manyitane na kiama mature way forward na tutikana thie hindi gitone twarani tucoke tumenye kana Jubilee tukuriukia kana ni kiama kiriku tukoro twi nyumba eno na riu ni tweru twatiriri gutire kindu kiuru ta gukoroka tondu na hitio na igoroku atia ndire yaria mwana uguo niguo twatiri ha ona yana koroka atia ndire yakiria mwana na tuacira witwire kuma muthenya wa rucio tugukorwo tugithikiriria kuria Senate giikaro kia kwaririria kwagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua ni tondu nio mena akiugo kia mwisho iguru rigi nyumba icio cieri na magitugiria itua ria bunge ya bururi ni kuga ati Rigathi wa Gachagua our deputy president mwihoko wake riu ungikorwo uri o magotine rekenoni nake atu negere kiria gituharirie gwiraga ciganagira macako ni kweheranira na nĩ ati kimenyo mwenda tũraga na gũtirĩ gĩthĩnjio ta thĩnja reke